Kũringana na rũhonge rwa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na marĩa marahutia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩruo KDHS, ciĩko cia ngũĩ cia kĩmũciĩ na ũnyitani wa kĩahinya nĩ ciongererekete bũrũri-inĩ. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaũntĩ ya Kiambu ĩtongoretie na gĩcunjĩ gĩa 6% harĩ igana, Nyĩrĩ ya gatatũ, Kĩrĩnyaga ya kana, na Nyandarua ya gatano ici ikĩnyitanĩra gĩcunjĩ kĩa 1%. Tũtirĩ akenu na thirikari ti ngenu tondũ Murang'a ĩkoretwo ĩ mbere na maũndũ ma development, no nĩ tũroneka ta tũracoka na thutha, na maũndũ maya tũreka nĩ magũtũcokia na thutha twĩ gĩcunjĩ kĩa Murang'a. Gender based violence, it has escalated in Murang'a, na tũtirĩ akenu gũkorwo gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gũcoka na thutha. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Jenda gũkũ bũrũri-inĩ Anne Wang'ombe hamwe na mũrunawe Elijah Mwangi wa wenji wa mahiga ma goro magĩkũmithia ciĩko ici iria kũrerĩkana iracũngĩrĩrio nĩ ũnyui mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia. Wa mbere, kwĩna njohi ici tũrahũrana nacio ta thirikari, na njohi icio iratũma ciana citũ itige icoke na thutha, na ciathiĩ mũciĩ igathiĩ gũtuĩka cia kũruta mbara itarĩ na gĩtũmi. O toguo twerwo nĩ PS wa gender ati maũndũ mega na ti ma mahinda maya. So I'll call upon our brothers and sisters to live in peace. If there is any issues to be arbitrated upon, let's call the elders. Maugĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra na ciĩko ici, kũrĩa morĩtie ũnyitanĩri kuma kũrĩ honge ingĩ ta maabitha a borithi, a wathani wa matũũra na magoti. Ona kanitha ndũtigĩtwo na thutha harĩ kũhũrana na ciĩko ici iria nginya ihutĩtie Akristiano, na ũyũ nĩ mũthikabu wa kanitha wa Anglican Mount Kenya Central Timothy Gĩcere. Kanitha tũngĩenda andũ makaranĩria handũ ha mbara, tondũ kaingĩ ũngĩona mũndũ akĩrũa nĩ harĩa mĩario ĩtarahota gũkinya, na tũtikwenda mũndũ akinyage hau, tũkwenda andũ makaranĩria nĩgetha family igaikara na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.